Acirithania atatu matongoretio ni president wa igoti ria gucokia cira riko Daniel Musinga, acirithania Roslyn Nambuye na Hana Okwengu mambĩrĩirie cikaro ici cia guthikĩrĩria woni wa anyiti itemi cira-inĩ ũyũ wa BBI wĩgiĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩkarũmĩrĩrwo hĩndĩ ya guthikĩrĩrio gwa cira ũyũ. Kĩũria kĩa ihinda rĩrĩa wakiri agĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra agĩtarĩria mwena wake wa cira, mũigana wa mabuku ma ũira wao ũndũ ũmwe na kũrĩa cira ũyũ ũgathikĩrĩrio nĩguo mawatho ma COVID-19 mathingatwo nĩ mamwe ma maũndũ ma bata marĩa mathathaũrĩtwo. The respective submissions shall be limited to 40 pages, font 12, 1.5 spacing. Number 8, the consolidated appeals shall be heard by way of written submissions with oral highlights limited to 2 hours for each appellant and 2 hours for each respondent. However, the court shall be at liberty to limit the time allocated to avoid repetition. Igoti rĩkinyanĩirie cira ũyũ ũgathikĩrĩrio na thikũ 4 nĩ acirithania mũgwanja na arĩa marĩ na itanya rĩa gũtetia itua rĩa igoti inene marĩ na thikũ 7 cia gũcokia cira riko. The appeal shall be heard on 29th and 30th of June 2021 and 1st and 2nd of July 2021 by a bench of 7 judges of the court. And lastly, the hearing shall be in open court at a venue to be arranged in compliance with the COVID-19 protocols. Ihinda-inĩ rĩu mũcirithania Musinga augĩte cira ũyũ nĩ ũkarũmĩrĩra mĩtaratara yothe ya COVID-19 na mũndũ arĩ na wĩyathi wa kũnyita itemi cira-inĩ ũyũ kũgerera mĩtambo ya kĩrĩu kana athiĩ cikaro-inĩ cia igoti. And arrangements have been made to pitch a tent within the court premises outside the Chief Justice's gardens with the permission of the Chief Justice so that if we agree that we are going to do this matter in that way where there is physical appearance, there will be adequate space. Igoti rĩrĩ oho nĩ rĩrutĩte watho wa ihinda wa gwĩtĩkĩria komishoni ya ithurano na mĩhaka IEBC ĩthiĩ na mbere na mawĩra mayo marĩa ĩhetwo nĩ watho tigo marĩa mekĩrĩirwo nganja nĩ igoti megiĩ gũcenjia watho. Igoti rĩrĩ nĩ rĩũrĩtie arĩa othe magakorwo makĩnyita itemi cira-inĩ ũyũ magacira mategũcinũrana kana kũhũthĩra ciugo ingĩ nyararithia igoti rĩrĩ. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.